Ni mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ na Bishop John Githiri. We muthamaki wa thamaki nĩ twakũinyihiria muno. Turekere mawĩgie na mawaganu maitũ ona turirikane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ hoti. Ngai ndarĩ thĩna. As long as we mũrata wake Jesu Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ ona rĩrĩa ũkuĩte. Kwambĩrĩria mũthenya wa Jumatatũ kinya Gatano, ciahanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ kinya thaa 4 cia ũtukũ thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Kwambĩrĩria mũthenya wa Jumatatũ kinya Gatano, ciahanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ kinya thaa 4 cia ũtukũ thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Tondo ni guata gawa
Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ni mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ na Bishop John Githiri. We muthamaki wa thamaki nĩ twakwĩnyihĩria mũno. Tũrekere mawĩgie na mawaganu maitũ, ona tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Ngai ndarĩ thĩna. As long as wĩ mũrata wake, Jesu Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ ona rĩrĩa ũkuĩte. Kwambĩrĩria mũthenya wa Jumatatũ kinya Gatano, ciahanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ kinya thaa 4 cia ũtukũ, thĩinĩ wa Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Wega wa Mwathani ũnyingĩrĩire, hinya na ũcamba na ũmĩrĩru, nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Kĩhurũko kĩega kĩrĩ matu-inĩ, ĩno ndĩrĩ mwago kana ũrugo, tũrĩa kũnyarirwo nĩ athamaki a thĩ, tũteithie Mwathani tũmagĩrĩrie. Nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Okinya cikaro citwĩnyarirwo, nayo mĩĩrĩ itwĩnyarirwo mũno, mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ. Nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Anabii atheru nĩ marathire, na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya, gatũrũme oigire gũtirĩkairia, kandĩke watho-inĩ gatagakinya. Nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Oimĩte igũrũ, Jesu amũtũmire athambie ndũrĩrĩ, rĩu atũire gũkũ anyarirĩkaga, nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake. Nao
otari Ngai. Roho atuthĩrĩirio nĩ araika, ona agacuthĩrĩrio nĩ Jehova. Jesũ no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ, ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ. Nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Jesũ agaikũrũka na itu rĩa mbura, nĩiyũrĩte mwaki wa marakara. Ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ norĩo ikoiga, ũcio nĩ Mwathani ndoya Ngai yake. Nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno, Jesũ angĩũka ngakorwo wega wa Mwathani ũnyingĩrĩire, hinya na ũcamba na ũmĩrĩru. Nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Mũremi wa maũndũ maingĩ, njohi no tharia na nyama cia ngoma ndikwenda. Aria baba mũrĩa horo na airĩtu baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Ndĩratũire ithĩte ngoro kiugo wa Saitani, roho kakĩhingũrĩra ngĩkena na ngĩrirĩria roho tũthiĩ nake. Aria baba mũrĩa horo na airĩtu baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Aria mena nguo njerũ othe marĩ nakũ, na Jesũ nĩaramacaria akĩenda kũmatwara kũrĩa igũrũ makahurũke na Mwathani wao. Aria baba mũrĩa horo na airĩtu baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Ndĩrendire kũhĩtithio nĩ mũrata wakwa, ngĩona wega tũtigane o mũndũ njĩra yake. Aria baba mũrĩa horo na airĩtu baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Rĩrĩa mũkona mwamenwo na mũthũrwo nĩ andũ, nao nĩ makaherithio nĩ mũraika wakwa. Aria baba mũrĩa horo na airĩtu baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Gĩkĩ gĩgĩko kĩnene mũndũ atigeire na nyina magĩikia mwaki-inĩ, korwo nĩmoĩ merire matingĩtigana. Aria baba mũrĩa horo na airĩtu baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Mwĩrĩga woragia birimbi ũkeio matu-inĩ, na arĩa mamenete roho makahĩa nginya tene. Aria baba mũrĩa horo na airĩtu
guoya ndingĩtũrania na indo njũru kũhingũra mbura ya igũrũ kĩndũ kĩ muoyo gĩgathira honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ nyumba twĩhonokie kwĩ marakara ma Jehova honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ akĩgũithia nyũmba ya Nuhu mena hinya wa ngoro ciao makiugaga irĩma nĩ nene nĩmakahaica mehonokie honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ akĩinũka kũrĩa na kũnyua Jehova akiumĩrĩra Nuhu akĩmwĩra iko nĩ kinyu tonya thabina ngũhonokie honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ arata akwa thikĩrĩriai maĩ mathira nĩehĩtire ndakare gĩkuũ kĩa maĩ no kĩa mwaki gĩtagathira honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ Haleluya, mwathani arogocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Ngwĩciria nĩ tũiguanga nyĩmbo cigana ũna na nyĩmbo ngwĩragwo nacio nĩ njega gũthikangĩrĩria ũkĩharĩria na ũkĩmeditate kiugo kĩrĩa Ngai witũ aharĩrĩirie. Ũkĩrĩ mwega ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, wĩ mwega na ũtugi wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ rĩaku. Thayũ na gĩkeno kĩrogĩa igũrũ rĩaku, ona ũnene wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩaku. Mwathani arogocwo. Niĩ ndĩ mwega na ndĩ na thayũ, na harĩa twatinda nĩ twatinda na thayũ na gĩkeno kĩa Ngai, na ndatinda mũno menyereirwo nĩ Mwathani na gũkena nĩ kũmenya Jesũ mũrũ wa Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki ũrĩa tũthomire kiugo thĩinĩ wa Thaburi, na no mũthamaki na egũtũũra mũthamaki mĩndĩ na mĩndĩ. Mwathani arogocwo mũno. We watinda atĩa kũrĩa watinda? Nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ wega na ũtugi wa Ngai? Nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ kiugo kĩa Ngai? Matukũ marĩa tũratũũra ariũ na arĩ ithe witũ, no tũtũũrithio nĩ kiugo, no tũmenyereirwo nĩ ũthingu witũ, no tũmenyereirwo nĩ wĩtĩkio. Mwathani arogocwo mũno.
tondu nĩ matukũ maritũ, matukũ mena ũru mũingĩ, matukũ mena mathĩna maingĩ. Na tondu Amos nĩarĩtie ũhoro wa matukũ maya, no tũrĩthoma na nĩtũgũtaũkwo. Mwathani arogocwo. Na no ndĩragĩtĩkia nĩtũthiĩte wega, na nĩnjũĩ Ngai witũ nĩakũmenyereire na agagwĩka wega. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Friday, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tondu wa ihinda rĩrĩ atũhe tũkorwo tũrĩ nawe ũtungata-inĩ ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, na nĩgetha twarie mũgambo wa ũmwe, mũgambo wa Jehova Jireh, Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na Roho Mũtheru wa Ngai. Mwathani arogocwo. Tũtaneka ũndũ ona ũmwe, ngwenda tũingĩre mahoya-inĩ, na nĩgetha tũthaithe Ngai atwĩtĩkĩrie na akorwo arĩ hamwe na ithuĩ, na atwarane hamwe na ithuĩ o nginya rĩrĩa irĩhanda thaa 4. Twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na twĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa mahoya ma hwaĩ-inĩ, na nĩnjũĩ ũratũnyitĩra wega wĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, ona ũrĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja no ũratũnyita wega. Ngai witũ akũrathime na agwĩke wega. O harĩa ũrĩ wĩ mũrathime nĩ Ngai, na wĩ mwamũre nĩ Ngai. O harĩa ũrĩ ririkana wĩ mũtĩĩkanu. O harĩa ũrĩ ririkana wĩ mwenda nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Rekei tũhoe. Nĩtwakwĩnyihĩria ithe wa muoyo, we Jesu kĩgongona gĩtheru. Nĩtũkenetio nĩ riri waku, na tũgakenio nĩ ũtugi waku. Nĩtũkenetio nĩ mũgambo waku, tondu nĩguo tũmĩte tũkorwo twĩ haha. Nĩtũkenetio nĩ kiugo gĩaku, tondu nĩgĩtũhotanĩire maũndũ-inĩ mothe. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Nĩtwagũcokeria ngatho na twakwĩnyihĩria mũno, na twakwambararia mũno nĩ tondu nĩ ũrĩ tha, ona nĩ ũrĩ ũtugi mũingĩ. Nĩtwakwambararia mũno nĩ tondu wĩ mwĩhokeku Ngai. Nĩtwakũnenehia mũno nĩ tondu nĩ ũrĩ ũtugi mũnene. Nĩ ũrĩ tha nyingĩ, nĩ ũrĩ ũhotani ũrĩa ũhotanagĩra andũ aku naguo. Nĩtwakwambararia mũthamaki wa thamaki. Twagũcokeria ngatho nĩ tondu kiumia gĩkĩ nĩ ũtũhotithĩtie Jehova gũkorwo twĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ kiumia gĩthiru thikũ 5. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ũyũ nĩ mũgambo waku, na ũyũ nĩ hinya waku. Jesu mũthamaki wa thamaki, thamakĩra ngoro citũ na meciria maitũ. Thamakĩra mĩrĩ ĩno itũ nĩ tondu nĩ hekarũ yaku. Nĩ tondu thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ nĩyo ĩthambagia hekarũ ĩno na ĩkamĩtheria. Nĩ thengiũ kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV na thakame ya Jesu Kristo na mwaki wa Roho Mũtheru. Ndakĩamũra na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Ndetĩkia wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, arĩ othe Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũtũgomithanĩtie kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Twĩ gĩkabũ-inĩ kĩmwe gĩa ũtungata waku. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ gwĩtĩkĩra gũkorwo wĩ gatarũ-inĩ karĩa tũrĩ. Twarana hamwe na ithuĩ, ũtũrute na ũtũthomithie. Na wamũkĩre ngumo na ũgooci nĩ tondu nĩtũkenetio nĩwe. Nĩtũkenetio nĩ ũtugi waku, nĩtũkenetio nĩ wĩhokeku waku. We wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, na wĩ Ngai hinya witũ. Wĩ Ngai mwĩhoko witũ, na wĩ Ngai gĩkeno gitũ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Nĩndakwambararia na ndagũtĩĩa na ndagũkumia nĩ tondu wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya tũgomanĩte thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus, ũgatũgomithania nĩ tondu wa gũtwenda, nĩguo Ngai kĩgongona kĩa motwarĩrie na njĩra itiganĩte. Nderekereria moko-inĩ maku ngĩgũthaitha wĩtĩkĩre kũhũthĩra tu ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Ĩtĩkĩra kũnjarĩria nĩ tondu nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ nĩ tondu wĩ mwĩhokeku. Reke twĩke maũndũ marĩa megũkũgocithia na megũgũtĩithia. Reke twarie maũndũ marĩa megũkwambararithia nĩ tondu we nĩwe Ngai witũ. Nĩ tondu nĩtũtuĩte matua mega na marũmu ma kwaga kũinamĩrĩra ngai cia Baali. Ona nĩtũtuĩte matua mega na marũmu ma kwaga kũinamĩrĩra mĩhianano.
Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno tũkoiga we nĩwe tũkũinamĩrĩra na nĩwe tũgũtũũra twambararĩtie. Nĩ thengio nĩ gũtũhotithia. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, tũiguĩrĩre tha, warie na ithuĩ o ũrĩa ũringaine na ũrĩa ngoro citũ ciĩrirĩirie na ũrĩa cietereire. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũtugi mũingĩ Mwathani, twerekereria moko-inĩ maku. Tũkwĩrĩte we nĩwe Ngai witũ, na tũkiugaga we mũtheru na nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Twerekereria moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, tũĩ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Jesu kĩgongona gĩtheru. Ndaria kĩrathimo kũrĩ ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, arĩa twĩhokeire hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Aya Mwathani matinda kũndũ gũtiganĩte, no nĩ wamagomithania kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Jehova, nĩ kũrĩ moimagarire mathiĩ magacarie no matinona, no Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũrĩ o gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, no rĩo mũthamaki. Nĩ kũrĩ mekwĩrĩgĩrĩire na kũrĩ mekwĩhokete, no ihinda rĩtinakinyanĩra. Ngai wakwa, mũthamaki wa thamaki, mũthenya no ũgũkinyanĩra, na nĩgetha kĩrĩa gĩ kĩao kĩũke moko-inĩ mao. Ngai wakwa mũnene wa nene, rĩĩtwa rĩaku nĩ itheru ona nĩ rĩrĩ hinya. Tweiga moko-inĩ maku tũmenyete we nĩwe thayũ na nĩwe gĩkeno, we nĩwe hinya ona nĩwe Ngai witũ. Nĩ wega Jesu kĩgongona kĩa ma, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Tũiga wĩ mũtheru na nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, na we nĩwe gĩkeno. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩkĩo rekereirie gĩkeno mĩciĩ-inĩ ya athuri aya na atumia na anake na airĩtu. We nĩwe thayũ, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩkĩo rekereirie thayũ mĩciĩ-inĩ ya athuri aya na atumia, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Me moko-inĩ maku nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya. We nĩwe ũhonokio, nĩkĩo ũtũhonoketie hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Twĩ moko-inĩ maku, we Ngai kĩgongona kĩa ma. Twetiganĩria harĩ we, tũĩ nĩ ũgũtwarana hamwe na ithuĩ na nĩ ũgũtũruta kũgerera roho-inĩ waku mũtheru, na nĩ egũtũruta, nĩ egũtũthomithia nginya maũndũ marĩa me hitho-inĩ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Wewe
unjehererie ruo.
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Haleluya. Mwathani arogocwo muno. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega, na nĩ wega kũiganwo, nĩ wega no tugi wa Ngai. Twaigua rwĩmbo ruo na twaigua rwĩmbo mwĩoneri wĩonagĩra, ũguo nĩ Ngai ũkwĩoneire. Bwana asifiwe sana. Nĩtũkoretwo tũgĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Nahumu, na nĩtũkoretwo tũkĩmenya Nahumu ndũmĩrĩri ĩrĩa nayo ĩgiĩ itũũra rĩrĩkũ, ĩgiĩ itũũra rĩa mũthiro wa Nineve. Mwathani arogocwo. Hau tũtikae kuma na tũtikae gũte kĩoneki kana muoroto. Bwana asifiwe sana. Na nĩtũkinyĩte thĩinĩ wa Nahumu 2, na rĩu twĩ thĩinĩ wa Nahumu kamũraini 4. Bwana asifiwe sana. Na ira nĩtũrathomire, na nĩ ũhoro mwega mũno wa mũinĩkania, na we ũinĩkanĩtio nĩ mũinĩkania. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ũhoro onaguo ũkomentetwo mũno nĩ andũ aingĩ. No nĩ harĩ ũndũ ngwendaga gũkũririkania hanini. Wendi wakwa nĩ kiugo gĩkĩ gĩtuĩke ũteithio thĩinĩ waku ona thĩinĩ wakwa. No ũngĩmenya harĩa thĩna ũrĩ, cenjia. Ũngĩmenya harĩa ruo rũrĩ, cenjia. Ũmũthĩ ndinaga family ta 7, 7 families mena ruo rwa ngoro, ruo rũnene mũno, ruo rũingĩ mũno. Ona nĩngũgeragia gũthoma message icio rĩngĩ na rĩngĩ, ngona ruo rũrũ rwa andũ aya rũtirathira. Angĩ nĩ ciana igĩ-complain ũrĩa aciari ao mainĩkanirio nĩ ainĩkania, na ũrĩa magongona marutirwo nĩgetha mĩciĩ yao ĩhotome. Angĩ nĩ aciari makiuga ta he mũciari ũmwe njiguĩrĩire tha, airĩtu akĩrĩ nĩ athomu mũno, nĩ makinyĩte level ya gwĩtwo doctor. Mwanake wake ũmwe nĩ pilot, no gũtirĩ umaga nja yake, compound yake. Bwana asifiwe sana. Tondũ wa baba wao mũkũrũ makĩnjĩra nĩ magĩthoma, nĩngũkĩona ũndagĩtarĩ ũcio ũkĩmateithia. Atĩrĩu arathomera ndege, ũyũ nĩegũgĩcitwarithia tuone. Bwana asifiwe sana. Na njĩra we Ngai nĩ amũteithĩtie, amathomithĩtie na marũni marĩa maheanagwo kambuni-inĩ, na ndigwĩti ndangĩgweta kambuni yake. No ciana ciake kuma cia graduate nĩ ta ciakĩgire kiugo kĩrĩa ahũthĩrire. Nginya hakinya handũ ndamũria kosi ĩyo rĩ, nĩcio ciana icio, nĩyo ciana, gũtirĩ mũndũ ndathurĩire kosi bishop, gũtirĩ mũndũ ndaringĩrĩirie ũrĩa gwĩka, nĩo mathuraga. Na no ndaroraga airĩtu acio ũrĩa ekongona nĩ ndagĩtarĩ, nĩ ndaroraga mwanake ũcio wakwa ngona ũguo arenda nĩguo atariĩ. No mũinĩkania agĩũka akĩinĩkania gĩthomo kĩa andũ acio. Na nĩngũririkana hĩndĩ ĩngĩ itũũra rĩa Ngarariga harĩa Limuru, guokire mũthuri na mũtumia mena ciana ciao ciothe 7, na hĩndĩ ĩyo twarĩ Zimmerman nĩguo twambagĩrĩria Theophilus.
Hindi ndanyitagwo geni o radio-inĩ ĩmwe thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ mũtumia wetagwo Lucy Wahome, na Ngai amũrathime mũno arĩ o harĩa arĩ. Na ihinda rĩu family ĩyo yoka, mũthuri ũcio okire nginya na marithiti marĩa athomithĩtie ciana namo, okire nginya na maratathi marĩa arĩhagĩra ciana thukuru na ti maũndũ mothe, secondary na college. Akĩnjĩra mũtungatĩri, ndikwenda gwĩtĩkia ũhoro wa kũrogwo, no ta njĩra atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩkĩ? Ũyũ ũmwe rĩ nĩ civil engineer, ũyũ ũngĩ rĩ nĩ ndagĩtarĩ, ciana mũgwa, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na maratathi make maritũ. Bwana asifiwe sana. Ndĩraria ũhoro wa itũra rĩa haha Ngarariga Rĩmuru, na nĩ ndirikanaga itũra rĩu rĩa Ngarariga nĩrĩo tũngĩakire kĩgongona kĩa mbere Theophilus, no roho wa Ngai akĩnjarĩria akĩnjĩra ti gũkũ. Bwana asifiwe sana. Na mũgũnda ũcio no ndathiĩte kuwona, kĩigua ngoro nĩ yarega. Mũthuri ũcio mena mũtumia wake na ciana marĩraga, na kanyũmba gaitũ karĩ kanini tondũ twambĩrĩirie kanitha mũciĩ gwitũ, tweheragia itĩ Sunday. Ũngĩ tũkoraga Saturday hwaĩ-inĩ tũkĩbangũra table room ĩtuĩke kanitha, tũngĩetĩkirie. Na nĩ twamĩkaga sure nĩ twahinga riko biũ, no rĩmwe nĩ twariganĩirwo nĩ kũhinga riko ũrĩa rĩagĩrĩire, kana gakĩingĩra na hau gakiuma na ngima nene mũno ya hwaĩ. Nginya mũtumia ũmwe agĩtũria, woimĩte itũra rĩa Kawangware, kamũikaraga gũkũ bishop? Rĩu ndira understand kanitha ũyũ wega. Ngĩmwĩra we nĩ ta tũikaraga kuo, nĩ ta tũthomagĩra kuo, tondũ ndĩrenda kũhenania. Ngai witũ no mwĩhokeku. Kũrĩ o kũrĩa andũ makoragwo moimĩte, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, marĩrĩire metha-inĩ ĩrĩa twarĩ nayo, ona ũmũthĩ ũyũ ĩrĩ o kuo, na ndiũĩ kanitha-inĩ ĩrĩkũ metha ĩyo nĩ ngũmĩetha. Kĩrĩro gĩa aciari, kĩrĩro gĩa ciana, tondũ gĩthomo kĩao nĩ kĩainĩkanirio. Ngĩra Ngai niĩ ndirĩ na ũteithio wa andũ aya, ndirĩ na ũteithio wao, no we wĩna ũteithio wao. Tũtirĩ na kĩndũ kĩao twĩ nakĩo, no korwo twetĩkĩrĩka nĩwe, gũtiramakania nĩ magongona marĩkũ marutirwo. Mwathani arogocwo. Na gũtiramakania nĩ thogora ũrĩkũ warĩhirwo. No oro nawe maratathi maya maigĩrĩrwo metha-inĩ Mwathani rĩ, o nawe marũthĩrĩrie rĩu ũmone, wohore mũciĩ ũyũ, wohore ciana ici, aciari aya mahurũke, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũgĩthaitha Ngai mũno na tũkĩhoya Ngai mũno, na kũrĩ maũndũ maingĩ mũno mangĩtũtiota kwaria mothe, tondũ no arie mothe andũ more. Wone Annie Potra nĩ oima na magũrũ ũguo mena Ellen Mũcene na Elizabeth Njoki na Annie Mũndĩri, tũmoiga ĩhĩ macio reke maikare, tũheanaga marĩa mahũthũ. Moime moige ĩhĩ na twanoga kĩtũgũ. Bwana asifiwe sana. No nĩ ndirikanaga kĩrĩro kĩrĩa kĩarĩrirwo nĩ bamĩrĩ ĩyo, na ndona kĩndũ ũgwati ta wonete baba wanyu akĩrĩra nĩ akinyĩte mũico, wonete mamu wanyu akĩrĩra nĩ akinyĩte mũico. Bwana asifiwe sana. Ciana nacio rĩu nĩ ciakinya handũ rĩu nĩ cianjĩra rĩu bishop rĩu, by then nĩ nditĩrĩirio maguta ma bishop.
atiriri nitunogete nitwanoga twire uria tugwika na tareke ngwire mokite na title D ya mugunda wa ike mwana nuthu makijira mugunda ucio ni twasarenda moko-ine maku tondu rarutanaga uhoro wa sacrifice ubendie likorwo riri igongona ngirwo ni Ngai ndukagerie kuhutia mugunda ucio matire nonge ona megucoka mathieko ngimeraca ni mukaruta igongona riria riathanitwo ni Ngai ihinda riria riathiriirio riakinya uyu mugunda ndikuhutia ni wanyu ni rugano rwari ruraihu no riri umuthi uyu ni makenagio ni Ngai umuthi uyu ni makenagio ni utugi wa Ngai tondu ona twathie kwao ndigũkũhitha ona makorwo ni mathomete na nimekite maundu macio mothe wayaga maguru guo mbia ihituke ona ciokaga ciarĩte raini ciamenyaga mũgeni oka na ti mbia cia kwĩyugithia ti mbia nyinyi we ti mbia atĩ ĩmwe karĩa kahiũkaga ũguo atĩ tarĩ gũthiĩ gũcera kwa nĩ mũndĩritũ na era nĩ mũcena ona kabĩa kahiũka ũguo karĩa kairio aca nĩ mbia iramenya nĩguo kageni na nĩ mbara yoko. Bwana asifiwe sana. Maundu mangĩ meruo no Ngai nĩ ahotanire na akĩhora mũciĩ ũcio no tugi wa Ngai ũkĩonekana na njĩra nene mũno. Ngĩmera ihinda nĩ rĩgũkinya na tũtithiũrũrũkie thikũ 21 mũthuri ũyũ tondũ nĩ thigino yaku ũitĩte mwena mũtumia mũgathomithia ciana ici mũtambĩrĩirie kwamũkĩra maciaro mũthũkagia mĩciĩ ya andũ nĩkĩ muohaga ciana cia andũ nĩkĩ nĩ roho ũrĩkũ ũyũ ũingĩraga thĩinĩ wa andũ ũkenda kũinĩkania mwana wene. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ atũteithie ariũ na ithe witũ. Ngai witũ nĩ atũhotanĩre tumenye ũndũ o wothe wĩkĩkaga harĩ na gĩtũmi. Ciathiaga na ingĩ nĩ ndungu ĩngĩ ona nĩ ĩrakũrora ũguo ũkona ta ĩragũcimairĩra ũkarigwo atĩrĩ ona nĩ mbĩa cia kawaida ici ĩrakũrora ũguo na ndĩraconoka ndĩramaka. Bwana asifiwe sana. Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake nĩ Ngai wohoraga. Nĩ ndirikanaga mũthuri ũcio akĩendia njaũ yake na akoretwo aheo nĩ mũthuri mũratawe wa kine amĩrerare Ngai witũ no mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Ndenda kuga ndukanamake nĩ arĩa mendaga kũinĩkania ũtũũro waku. Ndũkanaigue thĩna nĩ arĩa mendaga kũharagania mũikarĩre waku. Kena na ũcanjamũke nĩ kũmenya nĩ wĩtĩtwo matu-inĩ. Nĩ kũmenya nĩ ũmenyanĩte na Ngai ũyũ na ũkamenya gwĩcarĩria kwĩmathĩria Ngai mũtũũra muoyo. Mwathani arogocwo. Na Ngai nĩ ahotanire na ti kũhotana hanini. Ti kũhotana hanini. Ngai andirikanirie maithori macio marĩrĩirwo Zimmerman. By then twarĩ Zimmerman. Ta njĩra baba nyũkĩte na maratathi marĩa gũthomithĩtie namo nginya secondary nginya university. Maya nĩ atĩ itekĩte rĩu ciana ici. Nĩ atĩ itekĩte. Nĩ atĩ itekĩte anake aya yakwa. Na niĩ ndirĩ nduru ya mũndũ ũrĩ ndoya ngĩthomithia ciana. Ndirĩ ciringi ya mũndũ ũrĩ ndoya kana mũtumia wakwa koya
tugithomithia ciana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndukamake nĩ thĩna o wothe ũgereire thĩinĩ waguo. Ngai witũ nĩ arareka ũcanjamũke. Na ihinda nĩ ikinyu. Ũkene na wanĩrĩre uge Jesu nĩ mũthamaki wa thamaki. Mwathani arogocwo. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nahumu akĩonio ũhoro wa itũũra rĩu rĩa mũndũ gwĩtwo Nineve, rĩa Jona, bũrũri ũcio Nineve, akĩonio akĩheo ũhoro wa Nineve ũrĩa rĩtariĩ. Akĩonio ũrĩa rĩikarĩte na ũrĩa rĩhana, akĩguũrĩrio. Na guũrĩrio onio ũrĩa rĩhana na ũrĩa rĩtariĩ. Ũguũrio ũcio kĩneneha mũno no kĩarama mũno. Bwana asifiwe sana. No ndakirire akĩaria, nĩ ndona itũũra rĩa Nineve rĩa rĩtariĩ. Nĩ ndona ũguũrio mũnene mũno na mũritũ wa itũũra rĩkoniĩ Nineve, rĩtagwo Nineve. Ũhoro ũyũ ũkoniĩ Nineve. Mwathani arogocwo. Waya gũkorwo we nĩwe itũũra rĩa Nineve mũthenya wa ũmũthĩ. Waya gũkorwo we nĩwe Nahumu ũrĩa Mũelikosi mũthenya wa ũmũthĩ. Hinya wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩaku. Mwathani arogocwo. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Nahumu 2:4. Tareke tũthome tũigue ũrĩa maandĩko maroiga. Ngari cia ita nĩ kũrumia irarumia thĩ njĩra-inĩ, ikahanyũkanganagia ũũ na ũũ ing'aratue-inĩ ciacio, ikonagwo ihana ta icinga cia mwaki, na mũhiũko wacio no ta wa rũheni. Itũũra rĩrĩ rĩtiarĩ na thĩna. Ngari cia ita thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ rĩa Nineve ciahiũkaga ũũ na ũũ, na mwĩtĩo mũingĩ na hinya mũingĩ. Na nĩkĩo ũraigua haha maandĩko maratwĩrire tũgĩũka kũrĩkĩrĩria kamũra-inĩ ga gatatũ, atĩ mathukagia mũthukĩrie wĩ ituanda wa matimũ, atĩ namo matimũ mao magathukagio mũthukĩrie wĩ ituanda. Bwana asifiwe sana. Nacio ngari ciao cia gũthiĩ ita, Bwana asifiwe sana, nĩ kũrumia irarumia thĩ njĩra-inĩ, ikahanyũkanganagia ũũ na ũũ. Nĩ ũrugarĩ ũrĩa wĩ thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ, nĩ hinya ũrĩa wĩ na andũ a itũũra rĩrĩ, no waganu nĩ ũingĩhĩte. Mwathani arogocwo. Andũ a magũthiũrũrũkagĩria na maũndũ moru, magĩkinya bara ũguo wonaga makinya ũguo ta mekwenyũka ũkamakaga, ũkainaina. Bwana asifiwe sana. Ta harĩ ũngĩ ũnjĩrire mũrũ wa nyina ũrĩa ũmagiĩte kĩhĩnda ateng'eretie mwanake wake na ngari barabara-inĩ, akona ũyũ nĩ mwana wa my brother, no gũtua nĩ accident, ndigĩre ndamũnina. Nake mwanake akĩmenya ũyũ nĩ baba mũnyinyi. Na tondũ nĩ njũĩ marĩ ũthũ na baba, na tũraga ngari ateng'eretie, agĩkorwo nĩ mwena nĩ eharĩria. Bwana asifiwe sana. Akiona kũra rĩrĩa kũra eta harĩa, ũyũ nĩ niĩ aroka kũgũtha. Harĩa athire akĩrũga mũtaro, akĩmĩroria na kũu mũtaro, no gĩkorwo ndĩngĩakĩrire mũtaro, to warĩ mũtaro mũnene. Tondũ andũ aya nĩ marĩ ũrũrũ wa kũnina, ũrũrũ wa kũraga. Na mwanake ũcio ngwĩragwo nĩwe watongoragia thukuru, na nĩ akĩrĩkirie. Bwana asifiwe sana. Ariũ na ithe witũ,
andũ acio nĩwona ngari icio ciao irahiũka ũũ no nĩgetha igere ngero, nĩ tondũ nĩ ngari cia waganu, ti ngari cia kĩrathimo kĩa Ngai, ti ngari irarutĩra Ngai wĩra, nĩ ngari cia kũraga, cia kũnina. Ndũkamake. Bwana asifiwe sana. Na mũhiũko wacio no ta wa rũheni, nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Irahiũka ta rũheni, irahiũka ta rũheni. Nĩ ũhoro mũritũ ũkoniĩ Nineve. Githĩ tiguo maandĩko maroiga? Ona marĩa njiguĩte nĩ maritũ, tondũ ndĩrona tarĩ Nineve ndĩraheo ũhoro wayo. Nake Nahumu Mũelikosi akĩmenya nĩ ngũwaria, nĩ ngũigĩrĩra metha-inĩ nĩgetha mũtaũkwo kĩrĩa kĩratũma mũthiro ũrehwo, kĩrĩa kĩratũma munĩko ũrehwo, nĩgetha mũtaũkwo nĩkĩ kĩratũma Ngai anine thĩ. Ũiru ũingĩrĩte thĩinĩ wa mĩciĩ, ũiru ũingĩrĩte thĩinĩ wa makanitha, ũiru ũingĩrĩte thĩinĩ wa matũũra. Ariũ na arĩ a Ithe witũ, nĩ mbara nditũ ĩrĩa andũ a Ngai maragerera thĩinĩ wayo. Bwana asifiwe sana. Nĩ harĩ ũngĩ nake tigai ndĩmũhe rũgano rũu ruothe, tondũ nĩ message iria ci haha. Mũirĩtu wake athire gũcera kwa mwarĩ wa nyina, agĩkĩmwĩra nĩ woka, maitũguo ahana atĩa? Ndarĩ na ũru. Na rĩu woka ũrare? Akĩmũria tata, kahoima na thĩna kũrara? Kahoima na thĩna kũrara? Gũkũ gwakwa ũrare? Na ekũnjĩraga nĩ handũ haraihu. Reke tũkiuge arĩa makĩũĩ Nairobi taũni thĩinĩ, nĩ tũkiuge nĩ ta kuma Nairobi thĩinĩ ũrorete Limuru kana Gĩthũngũri. Mwana ũcio aingatirwo ũtukũ, akĩrwo gũkũ ndũngĩrara. Aingatwo agĩkiuga tata ndirĩ na thĩna, niĩ nĩ ngũthiĩ. Akĩona tarĩ itherũ. Rĩu nĩ njũkagi na mwana. Tarĩu he tata witũ twendete mũno, wahurũkire na hurũkie ũhoro, arĩ itherũ na ciana, nĩ tũ understandaga. Mwathani arogocwo. Nĩ egũkwĩra anga nĩ woka John nĩgetha ũrĩe? Ngamwĩra indoka, na waga kũrĩa kwanja ũngĩthiĩ wĩ mũhonu ningĩ nĩ mbara. Bwana ndakoragwo na ũndũ ngoro, nĩ andũ arĩa makoragwo mena ngoro ya gũkĩnyita andũ ũgeni. Ũyũ rĩ, mũirĩtu weciragia tata we no itherũ. Amwĩtĩire anake a wĩra, akĩmwĩra nĩ wona ũyũ, wona oimagara mumume thutha, mũthiĩ mũmũnyite mũmũrĩpu. Ateithirio nĩ kazini yake ya oya mũciĩ ũcio. Akĩmwĩra atĩrĩ, nĩ nĩkĩ kĩratũma mami akũingate? Nĩ ũĩ, reke ngumbũrĩre ũmũthĩ rĩ, nĩguo gwitũ kũrehagwo matumbĩ ma nyoka iria tũkomagĩrĩria. Ũngĩka atĩa? Githĩ kaba no kĩinũke magũrũ? Atĩ kĩ? Kamũkoragwo nacio. Ĩyo mũndũ yake nĩ tarĩ yakwa. Nĩwona rĩu mwanake aramwĩra innocently, tondũ areciria nĩguo tũra ũhana. Ũmũthĩ nĩguo twamũkagĩra. Rĩu nawe ũkire ũmũthĩ ũngĩgoka rũciũ, ke ngũiyĩre thiri. Oi Mwathani, ũkire rĩũru. Arabu no menya mamu itu nĩigaga mamu wanyu nĩwe ũtũmaga, mamu itu nĩigaga mamu wanyu nĩwe ũtũmaga thĩne, tondũ mamu akairĩtu gaka nĩ mũthaithi Ngai. Ĩkatĩrĩrĩ, we ona werwo ũinũke rĩ, nĩngũkuonia harĩa ũkwĩhitha. Rĩu mũirĩtu akĩmenya Ngai ona ngwendaga kũrara kwa my cousin nyũmba yake rĩ, ndingĩrara.
tondu niguo marehagirwo na njira ati nyoka icio guku gwitu ciitagwo Samueli, ciitagwo Samueli. Hii andu matwikire hao imihianano, ndamuria ati na niwa kazi ni urakwira wekire atia? He ni ndaingirire muci uria wari hakuhi, na kwa muci uria ingirire wari hakuhi agikiheana rugano akirwo guku ndungirara ngoyo wa family icio, ndungirara guku, ndungirara mwiritu arigagwo atiri ni gwa tata ndirona na thina uguo kana niko hayai ni maundu ni maritu. Ndera Ngai nikio urakaritio ni ithuĩ ati umuthi ukire muthenya muru muno, umuthi ti muthenya waku wa munyaka, niguo turehagirwo matumbi meru, nyoka icio nguru igakua, riu ningi tukarera ingi na tuciheagwo ucuru. Taunie yakwa akimuria haya we ona we ni uri yaku, gutire mundu tari yake guku, na twareheirwo ni mami. Na ndukareke andu mamenye tondu ona baba witu ndoi ati baba ndoi, baba ndari undu akwa akimenya guku. Tajira ungika ati akorwo niwe. Ngai witu ni mwihokeku, tondu mwiritu ucio niekunjiraga erire Ngai riu nie ni ndaregwo kwa neighbor ndingithie kungi, no uria Ngai ndaguthaitha na ndakuhoya he ngari ya kunjokia mucii. Akwirwo ni ngari ya migate, no ikuhindi migate yendagio tuku muno. Ti ndereba wa lori ya migate oimira bara akiuga ni nguthie uria gugathie, akirora akiona mwiritu ucio ni innocent, akimuria mwiritu niki ureka guku kuhana kimuingiria ngari, atigirire ni akinya. Bwana asifiwe sana. Ni maundu mangi ukaigua atiriri itanjira atiriri githiri maundu macio ni mandukana ni no urore tari chini wa chembe, ni mwathomaga literature andu a Ngai ukaigua niguo kana ng'ano iria cia Wabunuasi. Bwana asifiwe sana. Na akiingatwo ni tata tondu athie hindi njuru ya magongona mao, athie hindi tagiriire. Ngai niatuiguirire tha na twehitha thakame-ini ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno, na twi guoko-ini gwaku Ngai. We thamakaga, thamakira meciria maitu, thamakira ngoro ici citu, no thamakire mĩĩrĩ ĩno itu. Ndahitha ndungata ici thakame-ini ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno, no torania wa Ngai witu ukorwo uri iguru rianyu thiini wa ritwa ria Jesu. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witu ni mwihokeku. Ngari cia ita ni kurumia irarumia thi njira-ini ikahanyukanganagia uu na uu. Maundu ni mamenyeku kiria kiratuma ngari ici ihanyuke irorete itherero, ngari ici ihanyuke irorete ruguru, ngari ici ihanyuke irorete muhuro na irorete na rugongo. Bwana asifiwe sana. Ngai niahithuritie maundu me thiini, na Ngai niatuteithitie na njira ino na iri ingi ithui tutue matua mega na marumu ma kurugama kiugo-ini kia Ngai, no tiga gwiciria guthukia mwana wa mundu uria ungi, tiga gwiciria kuinikania mwana wa mundu uria ungi, tiga kuhanga muthenya no tuku
ugiciria uria unging'aurania mucii wa mundu. Tiga kuhanga muthenya no utuku ugiciria uria ungiguithia biacara cia mundu. Mwathani arogocwo. Nawe wanagerera ruo-ini rwa muthemba wothe igano ni wega no tugi wa Ngai. Tariu utanjira atiriri ona ukiuga ni ukwirihiria ri ni nyoka yaku ukugira wirihirie nayo. Ithe ti thaithe thakame iria thambagia na igatheria ni iri honokanagia ni iri kugitirite. Ithe ti witikie Ngai utigane na thina. Bwana asifiwe sana. Lekei tutige gwetha ngumo na ngai cia thi, tondu andu aingi turetha ngumo no hoi wa mihianano. Andu aingi turetha ngumo na magongona maritu muno. Ngai witu ni atuiguirire tha, na ni njui ni tuiguite maundu maingi na ni tuonete maundu maingi, no mangiona ithuĩ tutieciragia no magere matũ-inĩ maitu kana maitho-inĩ maitu. Nĩ ihinda rĩaku kũrũgama wega na gũtua matua mega na marumu gũikara kiugo-inĩ kĩa Ngai. Tiga kũmakio nĩ ruo rũu wagereirio nĩ mũinĩkania gĩkũinĩkania. Tiga kũmakio nĩ ruo rũu wagereirio nĩ your sister. Tiga kũmakio nĩ ruo rũu wagereirio nĩ your brother. Tiga kũmaka, we nĩwe ũthurĩtwo na ũkamũrwo thĩinĩ wa nyũmba yanyu, nĩwe ũthurĩtwo na ũkamũrwo. We nĩwe ũhetwo hinya na ũhoti. We nĩwe wĩhokeirwo kĩgongona moko-inĩ maku. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tiga kũmakio nĩ ngari icio ũrona ikihiuka gũguo ihana mwaki, ambulance. Tiga kũmaka. Ngai witũ nĩ mũtugi mũno. Tareke tuingĩre kamũra-inĩ ga gatano na ga gatandatũ na ka mũgwanja nĩgetha ũigue. Nao andũ ake arĩa meigweta nĩ aramaroria na mbere ta kũmatindĩka. Nakuo ona harĩa marahĩngwo magĩthiĩ marahiũha nĩgetha makinye rũthingo-inĩ rwakuo na meharĩrie kũrũgitĩra. Mwathani arogocwo. Na ũririkane ũyũ nĩ Nahum na tũraria ũhoro wa Nineve, nĩ harĩa tũraingaingĩra hanini na kũgeria kũhũthahũthia kana kũritaritũhia mwana ũyũ ũngĩ. Ndiĩ kana nĩ tũranyitanĩra. Bwana asifiwe sana. Haya, kamũra-inĩ ga gatandatũ. Hingĩrĩrio cia njũĩ nĩ hingũre. Haha ũnyite mũno. Hingĩrĩrio cia njũĩ nĩ hingũre. Onayo nyũmba ya ũnene ĩiyũrĩte kĩmako. Bwana asifiwe sana. Tareke njokere rĩngĩ kamũra-inĩ ga gatandatũ. Hingĩrĩrio cia njũĩ nĩ hingũre. Onayo nyũmba ya ũnene ĩiyũrĩte kĩmako. Nyũmba ya ũnene yaiyũra kĩmako nĩkĩ? Yaiyũra kĩmako nĩkĩ? Nyũmba ya ũnene yaiyũra kĩmako tondũ ngai iria irĩ kuo nĩ ciaga hinya. Ngai iria irĩ kuo nĩ cia momorwo na nĩ cia gũithio. Mwathani arogocwo. Maĩ marĩa muoyaga mũgethamba namo nĩgetha mũhote gwĩtotora wega nĩmo maroka kũmũhobanĩria na nĩmo maroka kũmũnina. Bwana asifiwe sana. Megũka kwa ũingĩ nĩgetha mũndũ etĩye rĩ ethamba. Nĩ ũrona mũgũrũki mwĩtĩi anga niĩ ndirĩ ndona andũ arĩa megĩko. Nĩ ũrona mũndũ mwĩtĩi? Aca. Kaingĩ andũ arĩa etĩire ti arĩa magĩthambaga maita 8 mũthenya magekonyora. Maĩ macio ũrekonyora namo rĩ nĩ mekũhingũrĩrwo kĩhingo kĩamo kĩrĩa kĩmahingĩrĩirie. Mũraika wa maĩ nĩ ekũruta wĩra. Mwathani arogocwo. Na harĩa gũkinyũkĩria maĩ ũguo o macio nyũmba-inĩ icio ciothe makĩrĩ megũka magũthinĩkanĩtie. Haleluya. Bwana asifiwe sana.
nacio nyumba ici cionene nacio thamaki itigwo imakite wa kana ithuĩ tũgũkuaga katuma gũkua kamuma gwĩka atĩa kamũtoima kũninwo nĩ tondũ wa waganu mũrĩa kũninwo nĩ tondũ wa waganu. Hingĩrĩrio cia njũĩ nĩ hingũre. Ta njĩragia atĩrĩrĩ, nũ ũrĩ wa iriga kana ũrĩ wa kana perimeter wall ĩkagiria gĩkuũ kĩhĩtũke. Ona korwo nĩ security rĩ, anene arĩa manakua bũrũri wa Kenya rĩ, kaĩ kũrĩ marĩ makorwo na security nene tao arĩa tũkĩũĩ ng'ũũ arĩa nene biũ. Githĩ gĩkuũ gĩtiũka gĩkahĩtũka mũthigari wa gate. Na hĩndĩ ĩyo gate ĩhingĩtwo nginya na remote, na nĩwe wĩna remote toro, no gĩkuũ gĩoka gĩtagararĩte gĩtekwenda kũmenya kana kwĩ perimeter wall kana kwĩ razor kana kwĩ electric fence, gĩtimakaga gĩkĩ gĩkuũ. Bwana asifiwe sana. Gĩtimakaga gĩoka kĩhĩtũkĩte. Ũguo mũthiro wakinya nĩ wakinya, munĩko wakinya nĩ wakinya. Ona hingĩro cia maĩ kũrĩa mahingĩrĩirio marĩa mangĩrekererio magũka kũnũha thĩ na kũnina thĩ, gũtirĩ ĩngĩtiria mũgambo wa Ngai, nĩgũka mahĩtũkĩte. Nĩ rĩmwe mwana ona yetagwo tsunami ĩgoka ĩhũrĩte nginya mĩkawa, ũgakora wĩita nĩ agarũranio. Bwana asifiwe sana. Tondũ wa marakara ma Ngai, tondũ wa kũrakaria mwene hinya na mwene ũhoti. Bwana asifiwe sana. Ũguo hinya ũrĩa ũrarekererio thĩ, no ũhoti ũrĩa ũrarekererio thĩ wa Ngai mũtũra muoyo ndũramakio nĩ hingĩrĩrio ici cia njũĩ, to nĩ hingũre already, nĩ kũhĩtũka ikũhĩtũka. Itiramakio nĩ nyũmba ici cia ũnene cigũtigwo ikirĩte kĩmako. Bwana asifiwe sana. Na nĩ mũĩ nĩwona nyũmba iria cionekaga ta itahutĩkaga, royal families mekũhutio thĩ-inĩ, mekũinainio ũguo, nyũmba icio cia thamaki kũmakwo hĩ haiya, kanginya na ng'ania ngĩkua, kanginya na ng'ania marathĩnĩka kai hao. Bwana asifiwe sana. Nĩ ihinda ikinyu andũ maigue mũgambo wa Ngai na mathĩkĩre kiugo kĩa Ngai na mamenye ũrĩa Ngai arenda. Wona mwerira, wona twerira tũikare kiugo-inĩ kĩa Ngai, maũndũ maya matiĩtũkora. Mwathani arogocwo. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka mũgwanja nĩgetha ũigue ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Husabu nĩ mũcume nguo, na akarindũrwo na airĩtu ake atĩ mekũrĩra na mĩgambo ta ya ndutura nginya ũkamaiguagĩra tha. No rĩrĩ mũthiro ũkinyire, no andũ a Ngai matiramenya. Tareke tũthome. Husabu nĩ mũcume nguo na akarindũrwo na airĩtu ake mekũrĩra na mĩgambo ta ya ndutura nĩ kĩeha, makĩhũraga ithũri. Tathikĩrĩria kamũra-inĩ ga kanana nĩgetha ndũkariganĩrwo tũrĩ ũhoro-inĩ wa Nineve. No rĩrĩ Nineve gwata o tene rĩtũire rĩhana ta irengeta rĩa maĩ, na rĩu andũ arĩo mekũra o ta maĩ megũtherera. Andũ arĩo mekũra o ta maĩ megũtherera. Nĩ na humu wa guũrĩrio. Kũranĩrĩrwo gũkiugwo atĩrĩ, ta rũgamai, ta rũgamai. No rĩrĩ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũngĩhũgũra na thutha. Ona marĩ inyuĩ ta rũgamai mũthikĩrĩrie ndũmĩrĩri ya Jehova, nĩ gũgũthekerera maragũthekerera.
gutire mundu no mungi hugura na thutha athikiririe uria githiri eroiga wa Nding'ori we mwanake ngwenda gukwira atiriri Jesu ni aroka ndangihugura. Bwana asifiwe sana. Uguo niguo Nineve rihana na uguo niguo thĩ ĩtariĩ. Mũirĩtu ngwenda gukwira ai gutiri no mũngĩhũra. Mũtumia wanyakinywa na kang'ei wacoka biũ ndũire-inĩ nĩ kũhĩga gutiri no mũngĩkwĩhũgũrĩra. Amen. Ngucokerera rĩngĩ kamũra-inĩ ka 7 na ga 8. Bwana asifiwe sana. Husabu nĩ mũcume nguo. Husabu no. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũcume nguo na akarindũrwo. Bwana asifiwe sana. Na airĩtu ake mekurira, tathikiriria, mekurira haha neho hamakagia na migambo ta ya ndutura nĩ kĩeha. Nuona nĩ ndutura ciekirwo haha nĩkĩ? Nigetha maiguĩrwo tha, tondũ ndutura nĩ ĩrĩ thayũ. Ndutura nĩ ĩteithagio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, nĩ ĩhũthĩkaga kĩgongona-inĩ. Bwana asifiwe sana. Rĩu megwĩtua ndutura no nguo ya gwĩtĩkĩrĩka ya mũndũ ũyũ gwĩtwo Husabu nĩ ndunyane. Nguo ya thĩno gwĩtĩkĩrĩka nĩ njeherie. Bwana asifiwe sana. Tondũ ũthamaki wa thĩ wĩharĩirie mũno kũng'eng'ana na ũthamaki wa igũrũ. Ũhonokio kwĩrirĩria Ngai gũgakinyangĩrĩrio thĩ, gũgakinyangĩrĩrio thĩ gũgathira. Na andũ aya makaiganĩrithio indo-inĩ, makonio ũtonga nĩguo muoyo. Andũ aya makaiganĩrithio marĩtwa-inĩ manene, makonithio ngumo yanyu nĩyo gũtũũra. No ũguo tiguo kũrĩ. Bwana asifiwe sana. Uguo tiguo kũrĩ. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩro kĩrĩa gĩkũrĩrwo, mbugĩrĩrie ĩrĩa kugwo nĩyo yatũmire mũtumia wa Loti ehũgũre. Nake atigirwo hau ang'ethetie atuĩkĩte ihiga rĩa cumbĩ. Bwana asifiwe sana. Tereke njokere rĩngĩ kamũra-inĩ ka 7 na ga 8. Husabu nĩ mũcume nguo na akarindũrwo na airĩtu ake mekurĩra na mĩgambo ta ya ndutura nĩ kĩeha, makĩhũraga ithũri. Nĩ wĩhia wakwa, nĩ wĩhia wakwa, nĩ wĩhia wakwa. Haleluya. Mwathani arogocwo. Neguo ũguo oiga Mũgũti Stephen. Tareke tũigue thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 8. No rĩrĩ Nineve gwata o tene rĩtũire rĩhana ta irengeta rĩa maĩ. Irengeta rĩa maĩ ndiũĩ kana nĩ wanyita nĩkĩ. Na rĩu andũ arĩo mekũra o ta maĩ megũtherera. Mekũra o ta maĩ megũtherera. Kũranĩrĩrwo gũkiugwo atĩrĩ tarũgamai. No rĩrĩ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũngĩhũgũra na thutha. Na tondũ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũngĩhũgũra na thutha, gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũngĩcoka na thutha. Ngai nĩ atũteithie, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ihinda rĩrĩa tũratũra ihinda rĩũru gũkĩra rĩa itũũra rĩrĩ rĩa Nineve.
tondu mbeca cingihite ikarigithia andu meciria. Reke tuthome kamũra-inĩ ga 9. Tahanai fedha ona mũtahane thahabu, nĩ ũndũ harĩa ihaĩtwo itingĩthira, ona atĩa naho nĩho harĩ mũthithũ wa indo iria irĩ riri cia kwendeka mũno. Mwathani arogocwo. Indo iria irĩ riri cia kwendeka mũno nĩcio iratahanwo mũno, nĩcio iratahanwo mũno. No tongore wĩkuo ndũrathira, ariũ na ithe witũ. Ũiguaga ng'ania araire milioni 800, mwarĩ aramũira milioni 600, mutumia ake aramũira milioni 950 na 36. Itirathira. Wacoka ũkaigua kũrĩa kũngĩ ũcio nake rĩ araire bilioni. Ukarigwo mbeca icio ikoragwo kũ? Nĩ mbeca marĩtwa kana nĩ mbeca biũ? Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ũgathikĩrĩria. Nĩũraiguire kambuni ĩrĩa ĩragũithirio nĩ mũthuri ng'ania. Ndĩronire aka nyũmba fulati Nyatarĩ, nyũmba cia mĩcakwe, na ndaigua nayo kambuni atĩ ĩrĩa ĩrandĩkĩtwo nĩ ĩragũire. Tondũ nĩ ihinda rĩa itaha, andũ nĩ gũtahana maratahana. Ũici nĩ ũrekereirio moko-inĩ ma andũ arĩa maroneka ta marĩ igweta na marĩ ngumo. Kũiyĩtwo na kĩrĩa kĩraiywo nĩ thahabu na betha nĩgetha ithũkie andũ meciria maiganĩre mbeca-inĩ. Nĩguo nĩ mũndĩritũ. No citũme wĩcirie ũrigwo atĩ araiya bilioni 1 alafu arakua naki. Ti kambuni ĩrĩkũ? NYS kagũkoragwo na mbia kũu na nyonaga uniform cia green. Kiambu kũraiywo bilioni ĩha, ũgecirio ũgatigana nao. Nĩ itaha, na nĩ itaha rĩa mũthiro wa thĩ. Bwana asifiwe sana. Hau nĩ wega ngũririkania. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Tondũ andũ othe mateng'eranĩtie na thahabu na fedha, andũ othe mateng'eranĩtie na ũtonga na ngumo. Nĩkĩo kũrerwo Nineve nĩ ta maaĩ megũtherera. Thĩinĩ ĩtariĩ ta Nineve na nĩ maaĩ megũtherera. Bwana asifiwe sana. Nĩ ta maaĩ megũtherera. Na kũrageria kwanĩrĩrwo ũgio, we rũgamai, tigai kũiya mbeca cia Kiambu County, tigai kũiya cia Kitui, tigai kũiya cia Nairobi, tigai, rũgamai mwĩhokei Ngai. Gũtigwo hau ũkiuga wĩhoke Ngai wĩ wiki. Bwana asifiwe sana. Na hĩndĩ ĩyo andũ aya marataha maturĩtie maru kanitha-inĩ. Mwathani arogocwo. Mwathani arogocwo rĩngĩ andũ a Ngai, na moe nginya basi cia Bible. Mũtigatangĩke ngoro angĩkorwo nĩ mwĩhokete Ngai. Nĩ niĩ ndoka kũmũthaitha mũhe wĩra. Andũ a Ngai nĩ ngũmũtungatĩra. Nĩ inyuĩ mwĩna CV yakwa. Nĩ mũmĩandĩkĩte wega? Nĩ mũkũhe wĩra? Nĩ ndamaka akambia kũrĩra. Maithori ma kũmenya ũrĩa akaiya. Ngai nĩguo ma nĩ mũkahe wĩra. Aingĩra gĩtĩ-inĩ no ngĩmũhũre thimũ ndangĩya. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana.
maitaga maithori. Hindi ĩyo maikarĩra wabici ũkĩgeria kũmera ũkai tũcokie ngatho tondũ nĩmuonire gĩtĩ. Ti ngatho. Ngatho nũ? Karokire. Weciria ngatho nĩ Mr. Ngatho. Ĩyo na ngũkaga tondũ nĩ ndagĩkũhoire ũgĩkĩingĩra gĩtĩ-inĩ kana ũgĩkĩheo wĩra ũcio wa CEO wa Theophilus TV, ngũkaga tũcokie ngatho. Ngatho nĩ aroka tũmũrehe kanitha. Ngatho kũ? Mathiaga ona matiĩhũgũraga. Ngai tũtũiguĩrĩre tha. Mũcoke mweterere Ngai akenio nĩ ithuĩ. Bwana asifiwe sana. Mũcoke mweterere igũrũ rĩkenio nĩ ithuĩ. Katarĩ waganu wĩkuo ta ũrĩa wa Nineve. Mwathani arogocwo. Nĩ waganu wĩkuo ta ũrĩa wa Nineve. Marĩraga rĩu kwanja tarĩki tũkinye December mwaka ũyũ, tũkĩambĩrĩria January reke ngwĩre andũ megũkorwo icagi-inĩ. Icagi cihũraga tondũ wa kanitha. Andũ mekũhonoka. Mekũhonoka mũno. Ngai nĩeyonagĩra. No tondũ twĩra moko maku Mwathani tũrekagĩre. Na tondũ nĩũiyũirwo nĩ tha, honokia kĩrĩndĩ gĩkĩ. Honokia andũ aya Mwathani tondũ nĩ aku. Maandĩko maroiga atĩrĩ, reke tũcokere kamũra-inĩ ga 8. No rĩrĩ Nineve gwata o tene rĩtũire rĩhana ta irengeta rĩa maĩ, na rĩu andũ arĩo mekũra o ta maĩ megũtherera. Kũranĩrĩrwo gũkiugwo atĩrĩ, ta rũgamai. No rĩrĩ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũngĩhũgũra na thutha. Hau nawe gĩthirĩ kururĩra. Bwana asifiwe sana. Onawe kururĩra hau kamũra-inĩ ga 8. No Nineve no rĩ yagũtũkĩrwo yatũmĩrwo nabii nĩ kũmaigua. Nineve ĩno yarĩrio kiugo kĩa Ngai rĩ nĩ gũgĩathĩkĩra. Na rĩkorwo waigua ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ũigue kiugo kĩa ũrĩa ũrĩ hinya, na ũigue ũtorania wa Ngai ũrĩa ũhana na ũrĩa ũtariĩ. Ũgarũrũkĩre Ngai na wĩtigĩre Ngai na weterere Ngai maũndũ-inĩ mothe. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku atĩ ona ũrageria kũmarũgama, no rĩrĩ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũngĩhũgũra na thutha. Aigua ũkĩmwĩra rũgama, mũthiĩ mũgacokie ngatho. Tũgũkaga tũrĩathuria kanitha tondũ nĩ wokĩte kũrĩa tũgĩkũhoera nĩgetha wone gĩtĩ gĩa CEO. Rĩu tũgũkaga gũkwĩra kana hihi no ũhote gũka tũgĩcokie ngatho hamwe, na tũgĩkwĩraga twĩna kaharambĩ ga kũgũra itĩ cia kanitha. Ngatho mũthenya ũrĩkũ? Nĩ ngũrora ndayarĩ gakorwo ĩ njihũru. Ũgũtigwo ũkĩmera rũgamai, matingĩhũgũra. Ũguo nĩguo Nineve rĩhana, na nĩkĩo rĩrarekererio mũthiro. No nĩ ngũgoca Ngai wa igũrũ tondũ Jona no arathagathagwo agũtũkĩra itũũra rĩrĩ rĩgarũrũke. Bwana asifiwe sana. Agũtũkĩra itũũra rĩrĩ rĩgarũrũke. Nĩ tũkũiguo ariũ na arĩa ithe witũ. Nĩ igana wanageria kũhunjĩria ũhoro wa Ngai. Nĩ igana wanageria kũhunjĩria ũhoro wa Ngai. Ti ithaa rĩrĩ. We, Kenya mbende yange maisha ni.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tareke tũcoke na thutha hanini thĩinĩ wa kamara-inĩ ka mũgwanja. Husabu nĩ mũcume nguo na akarindũrwo, na airĩtu ake mekũrĩra na mĩgambo ta ya ndutura nĩ kĩeha, makĩhũraga ithũri. Bwana asifiwe sana. No rĩrĩ, Nineve gwata o tene rĩtũire rĩhana ta irengeta rĩa maĩ, na rĩu andũ acio mekũra o ta maĩ megũtherera. Kũranĩrĩrwo gũkiugwo atĩrĩ, ta rũgamai, no rĩrĩ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũngĩhũgũra na thutha. Ta thikĩrĩria igue kamũra-inĩ ga kenda. Tahanai fedha ona mũtahane thahabu, nĩ ũndũ harĩa ihaĩtwo itingĩthira ona atĩa, naho nĩho harĩ mũthithũ wa indo irĩ riri cia kwendeka mũno. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ atũteithie ariũ na arĩ ithe witũ, tondũ ũici ũyũ nĩ ũkĩingĩhĩte mũno na nĩ itahana rĩrĩa rĩrĩ kuo thĩ, ũici ũkaingĩha mũno. Tareke tũingĩre kamũra-inĩ ga 10. Nĩ rĩtheri na rĩtirĩ ũrĩa rĩrĩ itũũra rĩu rĩa Nineve, na nĩ ikiru ihoru. Ngoro cia andũ nĩ kũhũa ihũĩte, namo maru mao makagũthangana, nacio njohero ciao othe igatura, nao othe magathita gĩthithi. Bwana asifiwe sana. Itũũra rĩrĩ nĩ itheri na nĩ ikiru ihoru. Nĩ itheri na nĩ ikiru ihoru. Ĩtanjĩrai atĩrĩrĩ, itũũra rĩkiraga ihoru nĩkĩ? Nĩ waganu ũrĩa ũrĩ kuo, nĩ ũici ũrĩa ũrĩ kuo, nĩ ũmaraya ũrĩa ũrĩ kuo, na waganu ũrĩa ũrĩ kuo. Itũũra rĩgakira ihoru. Bwana asifiwe sana. Itũũra rĩgakira ihoru nĩ tondũ wa waganu ũrĩa ũrĩ kuo, nĩ tondũ wa ũũru ũrĩa ũrĩ kuo. Atĩ ona nĩ hakinyaga handũ ũkaigua harĩa rĩ nĩ hakiru ihoru, ndũkanagerere ho thinacara ya hwaĩ-inĩ. Harĩa nĩ hakiru ihoru, citakinyĩte thaa 1 ya rũcinĩ, ndũkanagerere ho na gatuma. Rĩu nĩ ihoru, nĩ mahoru marĩa makoragwo itũũra-inĩ. Gũkũ rĩ, gwitũ rĩ, cigũkinya thaa 4 tũhingaga mĩrango yothe na tũgaikara tũgĩcũthagĩrĩria. Nĩ itũũra gũkira ihoru nĩ tondũ wa waganu ũrĩa ũrĩ kuo. Rĩu harĩa nginya mũthenya rĩ, anake nĩ marabara andũ ibeti. Mũthenya barigici thaa 8 matiretigĩra, hagakira ihoru. Bwana asifiwe sana. Nĩ tondũ wa waganu. Itũũra nĩ rĩkiraga ihoru nĩ tondũ wa waganu, nĩ tondũ wa maũndũ marĩa marĩ kuo. Itũũra nĩ rĩkiraga ihoru nĩ tondũ wa ũũru ũrĩa ũrĩ kuo, waganu ũrĩa ũrĩ kuo. Itũũra rĩkaga gũkorwo rĩa rĩrĩ nĩ tondũ wa gũkira ihoru. Bwana asifiwe sana. Rĩgakira ihoru no kaigua andũ makĩoya mathĩgĩ, tũrenda security, nacio mbeca cia security nĩ ikuirwo. Nĩ ikuirwo nĩ mũnene, nĩ CEO. Ũguo na security arĩa hau ndĩngĩhota kũrĩhwo. Ũragani ũgakĩingĩha, waganu ũkaingĩha, ũmaramari ũkaingĩha. Itũũra rĩkahana ta maĩ megũtherera, rĩrĩ rĩgwĩtwo Nineve. Ũguo nĩguo thĩ ĩtariĩ ũmũthĩ. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha mũno. Ngai witũ arotũgarũra ariũ na arĩ ithe witũ. Atĩ ngoro cia andũ nĩ kũhũa ihuĩte, namo maru mao makagũthananganaga ũguo magĩthiĩ. Ngoro ikorwo nĩ hinya ikahũa,
ikaga ũhoti ikaga hinya, ngoro ĩno ĩkahũa, ngoro ĩno ĩkanyota, nĩ kũrigwo gũikara atĩa? Ũngĩona mũtumia mĩaka 70 ahiũhĩrĩire tondũ handũ haha nĩ harĩpanagĩrwo na nĩ acereirwo, maru makagũthana koko. Ũngĩona mũthuri wa mĩaka 80 ahiũhĩrĩire ndagakinyia hau themwe tondũ nĩ hakiru ihoru. Na nĩ mũĩ rĩu raping case ti ũrĩa yarĩ ya atumia atheri nĩ nginya athuri na anake. Bwana asifiwe sana, tondũ waganu nĩ ũhingũrĩirwo wĩkuo na handũ hau nĩ hakiru ihoru na hena waganu mũingĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩo Ngai ararakario nĩ thĩ nĩ tondũ wa waganu ũyũ. Tiginya na mũthuri akinyaga nyũmba ũguo ũkona homoka ũgeciria arenda kũruta ũcamba gwake, nĩ Ngai wandeithia nĩ ngumĩtwo thutha, akarĩkia na ngoro. Akoria nĩkĩ ithe wa Beni? Ehe, ũtirĩ na ũru no nĩ ũgũtengeretio hanini. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũrĩa itũra rĩhana nĩ ikiru ihoru. Magũrũ maku na maru maku tondũ matirĩ na hinya nĩ kũgũthana mekũgũthanaga. Woi, na nĩ marĩa ma gout na marĩa mangĩ makĩrĩa ma arthritis. Nĩ Ngai ũtũhonagia. Nĩ haha hatarĩ na ruo no harĩ kiugo kĩa Ngai no harĩ ũhonokio wa Jesu Kristo, tondũ ruo nĩ rũingĩ thĩ. Bwana asifiwe sana. Itajĩrai atĩrĩrĩ, kwaria magwathire kwa. Niwe ndĩrageragia gwĩka research ya kiugo maheni. Na ũhoro ũcio ũnditũhĩire ona ndĩrarigirwo ndĩrawambirie nĩkĩ. Kiugo maheni. Tajĩrai atĩrĩrĩ, we wĩrĩgĩte kũhenania rĩ, warie ma. No, kiugo maheni igĩkanwo-inĩ ka andũ aingĩ mũno. Igĩkanwo-inĩ ka andũ aingĩ mũno. Ngai witũ nĩ atũteithie. Na ndĩrethaga harĩa ngũkĩfix ũrutani-inĩ, ndĩrera Ngai he ũũgĩ. Mwathani arogocwo tondũ ndĩrakorire maheni me riko-inĩ mambagĩrĩria nyũmba gwaku. Na ambagĩrĩria kũhenio nĩ kahĩĩ karĩa gaku ka mĩaka 4. No menye nawe noguo wambĩrĩirie. Bwana asifiwe sana. Na kwanja we warĩ mũũru nĩ mũndĩritũ warĩaga cukari na ũkehĩta matinie. Niĩ ona Ngai nĩoĩ nĩkĩ gĩatũmaga mwĩhake rũũri rwa mũtharaba na mata. Rĩu ndagĩtarĩ hĩndĩ ĩyo na nĩ wahenanagia wetiga nĩ kũhonoka. Ĩtwarie ma. Na waganu ũyũ ũthiaga ũgraduĩtĩte. Ũthiaga ũgraduĩtĩte. Wĩcirie maheni ma mũrũgu. Wĩcirie maheni ma kana karĩa karagwĩta guka kana cũcũ. Rĩu ũmenye gaka ti cukari gekũrĩa. Kena maheni mangĩ me igũrũ mũno. We wahenanagia na cukari. Niĩ ndirĩte cukari. O ũguo mama. Ona Ngai nĩ mũira. Mamu wanyu nĩ akora haha nĩ kũruga ũraruga mĩkorogo na ndũĩ kũruga. Agakora wĩhakĩte mĩtu. Kamũrugi aca. Na mũtu nĩroneka. Bwana asifiwe sana. Na angĩ anyu haha ũmenye nĩ mwatũmagwo na rĩrĩ.
nĩ matumagwo nduka gacukari keho getagwo kagwa ndiro kohagwo na mũcobe ũguo watũraga kamuthia haha ũgathiĩ ũgucĩtio ũkoiga atĩ wanengerwo ũguo atĩ nĩ mũndũ wa nduka no menya nginya nĩ waigĩrĩra mũndũ wa Ngai kĩgenyo ũkaigĩra mũndũ wa Ngai kĩgenyo wereni mwena ni Potra atĩ niĩ mũndũ ũcio wa nduka anengerwo ũguo ona Ngai nĩ mũira na ndimenya kwenda maruta ũhoro wa kũhenania na Ngai ndĩrenda rĩrĩ upgrade maheni macio maku umaikie kwĩ mwana waku na mwana wa mwana waku ũnjĩra rĩu mathĩ mahana atĩ nĩkĩo ũrona tũkĩiywo na internet tondũ matirarĩ na time ya kũrĩa cukari ũcio wanyu. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Eni nĩ maciringi maigana ũiyĩte mami wanyue taria matone ihinda rĩa kumbũra Elizabeth tanjĩra ũgathiĩ kũgũra thwiti iria cietagwo patiko cietagwo atĩa kung fu nĩ mũkoreire thwiti icio cia kung fu niĩ ndĩ wa tene twĩna mũndũ gwĩtwo Mũguti tũrĩa tene na George Kĩari nĩ tũkorereire thwiti icio rĩu tagĩtarĩ we nĩ wahenanagia ũguo na warĩ kĩrathi gĩa gatatũ na wĩna mĩaka 50 cietagwo patiko nako ũguo ciagĩtagwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha o ũrĩa tũthiĩte tũkũrĩte noguo waganu ũthiaga ũkũrĩte no graduatĩte naguo noguo Roho Mũtheru wa Ngai aratũrutĩra wĩra mũthenya na ũtukũ na thakame ya Jesu Kristo gũtũthambia na gũtũtheria. Nona rĩu Wanjoya nake ye agakagũra mandathi. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Na iratũ cia Sadaki nĩcio magũraga. Hallelujah. No ũrĩa mũrĩ ũru andũ a Ngai nĩ Ngai ũmũhonoketie. Ngai witũ nĩ atũteithie na tũmenye atĩrĩrĩ waganu rĩ onaguo nĩ ũrĩ na thũmbĩ tondũ rĩrĩa waganaga hĩndĩ ĩyo tiguo kũraganwo rĩu no marakara maya ma Ngai nĩ maiyũrĩrĩire mũno waganu nĩ ũiyũrĩrĩire mũno Ngai akarakara. Tene kũngĩiguĩkire mũndũ atĩ nĩ aiya wabici andũ nĩ kũmaka mamakaga ũmũthĩ ũyũ angĩiya wabici na iye wega gũtuĩkaga nĩ njamba ona igoti ti mũno mũno ũkoraga atĩ nĩrĩoha mũndũ ũcio waiya mirioni kuohagwo mũici wa ngũkũ na thambutha igĩrĩ nduka-inĩ mũkawa-inĩ. Ngai arotũteithia na Ngai witũ arotũhotanĩra. Rĩu ici ndamenya roiga niĩ ndiarĩ mwega no woiga ndarĩ mwega ũngĩciria ũrĩa ũkũrĩte rĩ githĩ ti Ngai akĩrĩ Ngai kũiguĩrĩra andũ ake tha. Bwana asifiwe sana. We nĩwe ũĩ kĩrĩa waiyaga na ta njĩra atĩrĩrĩ waririkana kĩrĩa waiyaga rĩ waririkana kĩrĩa waiyaga wona kana gaku gagĩkũhenia na thumuni gagũcokagia kũ gakũririkanagia kĩ na mwana waku nĩ bane anyitaga ciringi ũguo agaikara ũguo ndirĩ akona tũtaramenya tondũ tũtuagwo irimũ nĩ ciana ndatirĩ kĩndũ ĩgatirania ũguo na gĩtĩ hakuna
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ke tũingĩre thĩinĩ wa kamũraini ga 10. Hallelujah. Nĩ rĩtheri na rĩtirĩ ũrĩa rĩrĩ, na nĩ ikiru ihoru, ngoro cia andũ nĩ kũhũa ihũĩte namo, nĩ kũhũa ihũĩte namo maru mao makagũthangana, nacio njohero ciao othe igatura, nao othe magathita gĩthithi. Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩ ikiru ihoru, ngoro cia andũ nĩ kũhũa ihũĩte, namo maru mao makagũthangana, nacio njohero ciao othe igatura, nao magathita gĩthithi. Othe gũtirĩ mũndũ tarenyita njohero nĩ gũtũrĩ njohero. Gũtirĩ mũndũ taraigua ruo mahĩndĩ. Gũtirĩ mũndũ tarathita gĩthithi. Mwathani arogocwo. Ũyũ anga nĩ arĩ mũru hanini tondũ rĩrĩ Jane Muthoni. Nikĩo ndoka gĩthia ngũkũ ĩkomeire matumbĩ. Ngendie ngore juice ya kora. Na nĩ mũcirika witũ. Mwathani arogocwo. Ndionete ũngĩ ũkĩrĩirie ngũkũ matumbĩ. Na nĩ ũĩ nĩ kwaria tũraria na tũrĩ ũrutani-inĩ ũguo mũtikae. No imagine gũkĩria ngũkũ ũkendia matumbĩ. Mũndũ agũre juice ya kora. Na tanjĩrai atĩrĩrĩ, nĩ mwathiaga Sunday school? Na toko rĩngĩ ũyũ Jane Muthoni nĩ wainithagia. Ndaririkana Mwathani ndinakoma. Nĩguo rũinagwo. Rũu. Na nĩ ndonire ngari 3. Bwana asifiwe sana. Macio nĩmo maũndũ marĩa tũkũrĩire thĩinĩ wamo. Na macio nĩmo maũndũ marĩa tũgereire thĩinĩ wamo. Nĩ Ngai ũtũhonoketie. Jeni ndarĩ mwega. No reke ngwĩre, ũngĩ nĩ mũndũ ũroimbũra nĩ mũndũ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũnake akamaga ng'ombe akendia iria. Harĩ ũngĩ wathũka gũkĩra ũcio uma wa mbere. Ng'ombe ĩgathiĩ ĩgatahĩrio mbureni. Tikienda kũngenia andũ a Ngai. Nĩ mwathiĩ nginya kĩrĩra Stanley Munye. Na mũigaga gĩothe. Ngai witũ atũiguĩrĩre tha. Na Ngai witũ atũhonokie. Na tũririkane nĩ gũkũũrwo tũkũũrĩtwo tũkoima waganu-inĩ. Nĩ gũthurwo tũthurĩtwo tũkamũrwo. Tũkĩmenyaga atĩrĩrĩ, waganu ũcio wekaga wĩna mĩaka ĩyo rĩ, mehia macio wekaga wĩna mĩaka ĩyo rĩ, nĩ magimarĩte na makegarũra na makaingĩra nginya mawabici-inĩ manene, makaingĩra nginya makambuni-inĩ na magakorwo marĩ moru mũno. Ngai akarakara namo. Mwathani arogocwo. Serelaki yaciara ndĩaninaga thikũ 3. Hallelujah. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Na tũikare tũmenyereire ũhonokio ũrĩa tũhonoketio naguo nĩ Mwathani witũ Jesu Kristo, tondũ nĩ atũhonoketie na agatũthura na agatwamũra. Na tha icio cia Ngai gũkinyĩrĩire, Ngai arogũtũũria wega-inĩ wake. Tũkĩmenyaga thĩ ĩno tũrĩ waganu wĩ igũrũ mũno. Waganu wĩ igũrũ mũno. Na nĩguo ũrakarĩtie Ngai. Waganu wĩ igũrũ mũno na nĩguo ũrakarĩtie Jehova Jireh.
nĩ ihinda rĩa kwĩrira ona gwakinyanĩra andũ ayo na twameta matirehũgũra ũguo kiugo kĩroiga tũtigũkua ngoro tũgũteng'erania nao mũthenya na ũtukũ na tũtigĩrĩre andũ aya nĩ twahunjia nao na nĩ twamahunjĩria na thiritũ yatũmwo nĩ yongerereka. Mwathani arogocwo na honoki nĩ mongerereka kiugo-inĩ kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Tondũ ũcio nĩguo wĩra ũrĩa tũtigĩirwo, na ũcio nĩguo wĩra ũrĩa tũhetwo wa kũhunjia kiugo kĩa Ngai. Atũmwo mongererekaga mũthenya na ũtukũ, naguo kanitha wa Ngai wagĩaga na hinya mũthenya na ũtukũ. Ũguo we nĩwe ũgũteng'erania nao, mathiĩ mbere, mathiĩ mwena, mathiĩ thutha, ũmere Jesu Kristo ũthamaki wake nĩ ũkuhĩrĩirie. Bwana asifiwe sana. Atenie kuhindi atulire mwanya duka yene haya tasoka sokia nyene ino ya ruisi damayo na mwanesio mwathani oi tekuhindi atulire ndino na wena Jose sokia kireke kuhindi atulire mwanya duka yene geia oi ni ndare mwaganu makiria anga atungiro tucindana macindana moria wari moru atumia nio mangicinda kaitu ni mwihokeku Ngai to mũrathime na mwĩke wega na mũgĩe na thayũ wa Ngai na mũgĩe na gĩkeno kĩa Ngai na tũmenye nĩ ihinda rĩa kwarahũka tũhunjie kiugo kĩa Ngai ũrĩa kĩrĩ na twanĩrĩre mũno twĩre andũ merire Jesu nĩ aragĩra kanitha. Nĩ ihinda rĩa kũgũtũkĩra Nineve, nĩ ihinda rĩa kũgũthũkĩra matũ maya matarenda kũigua. Mĩgongo ĩno tũrarorererio no tũkũmĩgũthũkĩra na tũmĩre Jesu nĩ mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na tũtigũkua ngoro. Bwana asifiwe sana. Ona we ndwarĩ mwega, ona Harry Boro-inĩ tũnũ warũkamia atĩ ndiarĩ mwega. Bwana asifiwe sana. Nĩ ngũrwetha ũguo rĩ, Ngai akũrathime na gwĩke wega. Ngai nĩ arĩ tha. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ arĩ hinya. O ũguo wagarũrirwo nĩ thakame ĩno ya gatũrũme gũthũkĩra mũndũ ũcio, gũthũkĩra mũndũ ũcio mũikarire mwĩre Jesu nĩ mwathani. George Kiaria njĩra nĩ gũkira makirĩte. Rekei tũtige icio ingĩ tũciarie mũthenya ũcio ũngĩ kana atĩ andũ a Ngai nĩ itigagio. Nĩ ngenda kũigua Amerika gĩtawekaga atĩa na andũ acio angĩ tondũ mũtiarĩega. Mwathani arogocwo. Ũguo tarĩ mwega menya nĩ gũthurwo thurĩtwo no kamũrwo nĩgetha ũgarũre mũndũ ũcio ũngĩ, ũmũingĩrie ũhonokio-inĩ, ũmũingĩrie kiugo-inĩ kĩa Ngai, ũmũingĩrie thamaki-inĩ, tondũ nĩguo wĩra ũrĩa tũhetwo na nĩguo twĩhokeirwo. Nineve ndĩarĩ njega no ya gũtũkĩrwo nĩ Jona. Kiugo kĩa Ngai gĩkĩhunja thĩ yothe nginya kũrĩ athamaki ona aya ici a betha othe makĩgarũrũka na makĩrirĩra Ngai. No honokanio ũkĩonekana thĩinĩ wa itũra rĩa Nineve. Ngwĩciria rĩu nĩ wanyita wega wa mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na inyuĩ na ĩrogĩa na ithuĩ, ĩroikara na inyuĩ na ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Bye bye, good night, God bless you. Arĩkia kwambwo atũmwo 12 hatirĩ watithirie kana acoke na thutha. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Rĩturwo mbirwa-inĩ nĩ mũthamaki Nero. Paulo mũira wa ma akĩrengwo mũtwe. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Anderea ohirwo na mĩnyororo ina moko na magũrũ mũtĩ igũrũ agĩkua.
andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Jakubu wa Zebedi arengithirio mũtwe na rũhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Johana wa Zebedi arugirwo na nyũngũ atuĩrĩire Efeso akiugaga endanai. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Filipo ambirwe muoyo mũtharaba igũrũ bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩnyenya wothe. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Mario ahũrirwo na mĩtĩ na gĩthĩnjwo muoyo akĩrekwo mũtwe. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Toma gũkua gwake athecirwo na itimũ na kĩratho na mĩguĩ akĩũragwo na maiga. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Mathayo akorirwo nĩ thigari agĩthoma watho wa igongona akĩũragwo na itimũ. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Jakubu wa Rufayo ahũrirwo na maiga arega gũkua narua agĩthecwo mũtwe. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Juda arekirwo mũtwe wake na ithanwa. Simeoni Zelote agĩatũrwo na thoo. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Mathia ahũrirwo na maiga na kĩambo atanatuĩkana akĩrekwo mũtwe. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba.